Rĩu Carol Kim nĩarĩkia kũhithũria ndeto ya atiga a Kenya oro ũndũ ũmwe na mafans ake mamakĩte thutha wa gũcokeria fan ũmwe na njĩra ya kũgegania na before ngũmenyithĩtie ici mwĩroreri, TRIZA nĩarĩkia kwanĩrĩra two big announcements na iria ciatiga a Kenya mategwĩtĩkia kuona thutha wake gũcokanwo na karangu, Ngai nĩakoretwo akĩmũrathima na irathimo double than before. And the first announcement nĩ atĩ nĩegũkorwo akĩrekereria baby number 3, that's a new song. And the second announcement is that rĩu nĩ the newest brand ambassador wa Modern Furniture Pacific, gĩquote ũrĩa Karangu andĩka page-inĩ yake ya Facebook. Wow, congratulations TRIZA mamake Mũraya, the newest ambassador of Modern Furniture Pacific. Thanks to our boss Gibson Morage Gitonga. Tulisema kazi kwanza. Na nĩ post yatũmũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mafans, aingĩ makĩonekana kũingĩrĩra Karangu mũno makĩria, and these are some of the comments. My gratitude goes to Karangu for onboarding, reject Carol Kim, were it not for this, TRIZA could not have realized her potential, na angekuwa tu kwa kina Ng'ombe na Firirida. You know what makes me happy? The fact that now you are supporting your wife, you have learned how to lead. A happy wife equals a happy husband equals a thriving home. Where I now believe the saying, thahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Yani despite Karangu Mũraya you had uwezo to connect her, but God we had to prevail. Angelipa thogora by crying on social media. Where let me keep trusting the process. Congrats mama. And from Kikuyu Hot News TV, congratulations TRIZA mamake Mũraya. Rĩu tũkĩrora ndeto cia Carol Kim nĩ atĩ rĩu Carol nĩatheretie ndeto ciake na Karangu cia kũgĩa mwana, akiuga Ngai nĩwe ũheanaga ciana thutha wa mafans gũkorwo makĩmũria akaheo mwana wa Karangu rĩ, gĩquote ũrĩa fan ũmwe amũrĩtie. Kamam, you have peace of mind, face can tell, glow Kamam, na ũpange ũrete Mũraya Junior, anga nĩ ndatũhũkwo. Carol Kim akĩrespond na ihenya mũno na kwĩra fan ũyũ, ciana nĩ Ngai ũheanaga. And this was after post ĩrĩa Carol Kim arandĩkĩte, forgive others not because they deserve forgiveness but because you deserve peace. Ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka marĩ mahiũ matarĩ marahora gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV. Mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.